Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu twaingira thiini wa gicunji gia gatatu haria ngũkwĩrĩire ati nĩ ngũkorwo ndĩ na mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩra thiini wa studio na nĩ ngwĩraga ati ageni arĩa ngũrehagira o mũndũ nĩ akoragwo na karũgano gake nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũhananagia karũgano na mũndũ ũrĩa ũngĩ na nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ kĩambĩrĩria gĩaku no gĩkorwo gĩ kĩnini no mũthia-inĩ maandĩko makoiga atĩ we nĩ gũthegea ũgathegea na nĩkĩo ngwĩraga thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga no nginya wĩgĩre na gĩkeno nĩ tondũ wa kĩ tondũ maandĩko nĩmo matwathĩte tũkenage hingo ciothe twĩ thĩinĩ wa Mwathani. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot nake mũgeni wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Esi Sami nĩ egũtũtarĩria makĩria agĩtwĩre rĩtwa rĩu rĩaumire ha kana nĩrĩo aciarirwo akĩheo nĩ mũciari na maũndũ maingĩ ũngĩkorwo hihi ũkĩyũria na to ũguo wika nĩ egũtũinĩra nyĩmbo itiganĩte na agĩtwĩre atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ acemanĩtie namo wĩini-inĩ. No mbere ndaga kũririkania atĩ tabarĩra ĩno ya gũkenga tũrũgamĩrĩirwo wega nĩ andũ megwĩtwo APRT Sacco na nĩ thiĩte ngĩkũheage maũndũ maigana ũna megiĩ APRT Sacco na ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ onawe rĩ no nyende ũtuĩke memba na angĩkorwo wĩ memba rĩ no nyende ũkorwo ũkĩona umithio kũhĩtũkĩra APRT Sacco. Niĩ rĩu korwo wanjĩtĩkĩria no nyite ũgeni mũgeni wakwa nĩgetha tũmenyane nake ntũmenyana nake makĩria rĩ nĩ egũtũhe cigana ũna ciĩgiĩ wĩini wake na ciĩgiĩ mũtũrĩre wake. Esi kwĩrwo atĩa? Karibu sana. Thank you. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu TV na twĩna thayũ na tũgakena nĩ tondũ wa gũcererwo nĩwe. We nawe kũrĩa waima kũhana atĩa? Na gwitũ nĩ kwega twĩna thayũ Ngai atũmenyereire. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũka gũkũ gwa Gikuyu TV na gakĩmenya nĩ mĩciĩ mĩingĩ wahĩtũka no wagĩũka gũkũ gwa Gikuyu TV tũgakwamũkĩra na ngatho tũgakiuga Ngai wa moya kũrathime. Na tondũ ndĩna ciũria nyingĩ tu ingĩenda gũkũria iria imwe ciacio mwĩroreri angĩkorwo akĩyũria rĩ no nyende wambe ũrore kamera yaku haha ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV. Mwĩroreri wa Gikuyu TV handũ hothe ũrĩ nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia Mwathani njĩtagwo Sami ngahonoka na ngenda Jesu. Karibuni. Thengiũ mũno Esi. Esi hihi ũciarĩirwo kũ? Njiarĩirwo mwena wa Kandara. Itũra rĩa Gakũi handũ hetagwo Mũtitũ. Kandara Gakũi handũ hetagwo Mũtitũ. Na hihi ũgĩciarwo nĩkĩ wakorire kĩingĩ kũu kana nĩkĩ ũririkanaga? Tuge kwarĩ kwega kũu no kahũa twagĩtuaga mũno. Kahũa kau matuaga hihi nĩ karĩ ũndũ gagũthomithirie mũtũrĩre-inĩ waku? Tondũ tiga nĩ kwĩrutanĩria tũgakĩheo mawĩra tũgakĩruta ona thaa ici ndigwĩciria no hote gũkorwo ngĩruta wĩra no tondũ wa kũrerwo ngĩruta wĩra no kĩo mũtũrĩre wakwa na rĩu nĩ hotaga gũkorwo ngĩhang'ĩra. Ndakũrigwo nĩ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũciaragĩrwo kũndũ akaiga atĩ kũndũ kũu gũtirĩ kĩndũ kwarĩ kũndũ kũu gwaikaraga oro ũguo gũtirĩ kĩndũ gwakũraga ona mbura rĩngĩ ndĩakinyaga wega na ũgakora atĩ nĩ araiga kũndũ kwao rĩ ndarereirwo kũndũ kwega koguo we ndũrereirwo kũndũ mũciari arahota gũkũruta wĩra wa moko kũhĩtũkĩra kahũa kau karĩ kwanyu. Na tareke ngũrie kĩũria kĩngĩ tondũ kĩheo kĩa wĩini nĩkĩo gĩa kũrehe gũkũ gwa Gikuyu TV onokorwo tũtikinyĩte hau rĩ nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo wĩ mũnini kana wĩ kairĩtu kanini ũgĩkũra rĩ Esi hihi nĩ kũrĩ aini wonaga ũkerirĩria gũtuĩka tao kana hihi waiguaga nyĩmbo ũkerirĩria kana mũthenya ũmwe korwo hihi kwahoteka mũthenya ũmwe ũgakorwo ũkĩina? Ta Jane Muthoni. Jane Muthoni nĩwe wangucĩrĩirie wĩini-inĩ mũno nĩ ndaiguaga nyĩmbo ciake ikĩthakwo redio-inĩ na ngerirĩria korwo Ngai no andeithia ona niĩ no nyende kũhana take. Na mũndũ nĩ ateithagio kĩheo kĩa mwana rĩ hihi nĩ kĩnyitagĩrĩrwo nĩ mũciari kana gĩkanyitĩrĩrwo nĩ mwarimũ kana gĩkanyitĩrĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ wa hakuhĩ. Hihi kũrĩ mũndũ wacapotaga ona nĩ ũrenda wĩini wa Jane Muthoni rĩ nĩ kũrĩ mũndũ wanyitagĩrĩra na agakwĩra atĩrĩrĩ no ũtuĩke ta Jane Muthoni mũthenya ũmwe ũngĩenda? Njuge ta my dad nĩ anjĩraga ingĩenda no nyine tondũ nake tene nĩ akĩhũraga ngita. Na hihi nĩ gũkĩrĩ hĩndĩ akũhũragĩra ngita agakwĩra tageria kũina? Aca no nĩ anjĩraga youth-inĩ nĩ ahũrahũraga ngita ũguo rĩu na agakĩnyũmĩrĩria akĩnjĩra ingĩenda kũina ndĩna kĩheo kĩu no nyine. Na tũcoke na kũrĩa rĩu thukuru tondũ gũkũ nĩ mũciĩ your dad nĩ aragũsupport na agakwĩra ũngĩenda kũina no ũine koguo wa mbere rĩ nĩ agwĩkĩra ngoro ĩyo no waigua atĩrĩrĩ hena kĩĩrĩgĩrĩro onokorwo ndũĩ nĩ rĩ mũthenya ũmwe nĩ ũrona nĩ ũkaina. Hihi wathoka kũrĩa wathomagĩra rĩ hihi mwarimũ kũrĩ ũndũ ekaga gũkũria kĩheo gĩaku?
Reke njuge rĩmwe nĩ ndatongoragia singing game tũkĩina na tũgathiĩ na tũgakĩhotana. Rĩu ngakĩona ona mwarimũ bado nĩ anyitagĩrĩra nĩ tondũ na ũkĩheo kanya kau ũgatongoria ciana no ũndũ. Na he kĩrĩa ingĩenda gũkũria ũnjĩre atĩrĩrĩ, kũheo kanya kau thĩinĩ wa thukuru rĩ, ũngĩrora wĩinu waku harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ harĩ hĩndĩ ũririkanaga ũkaiga atĩrĩrĩ, kanya karĩa ndaheagwo thukuru-inĩ rĩ, he handũ kanjakire? Nĩ nyonete ũguo nĩ tondũ ona ũkĩhota kwandĩka rwĩmbo rwaku na ũkĩrũina na ũkarũbanga wega rĩ, nĩ ũndũ woguo ndaheagwo kanya kau ngahota gũkorwo ngĩinithia andũ, gakorwo rĩu nĩ ndĩrathoma ona mwathiĩ gũcindana kũrĩa nĩ ũrerwo wagĩrĩirwo kũinĩra handũ hahana ona wagĩrĩirwo kũina ũũ, ona niĩ rĩu ngakorwo nĩ ndĩrahota gũkorwo ngĩbangĩra rwĩmbo rwakwa. Nĩ tũcoke handũ hangĩ mũndũ gwĩtwo Esi, nĩ wathoma na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathoma agĩkoragwo kana ka mũciari, koguo ũkoragwo moko-inĩ ma mũciari, koguo kĩndũ gĩothe wenda, ona karamu wenda, ibuku wenda wĩtagia mũciari, no nĩ hakinyaga handũ o harĩa hakinyire, o harĩa wakinyirie mathomo maku kana harĩa mũciari waku ahotire gũgũkinyia, ndwaikarire o kũu mũciĩ, nĩ harĩ handũ wakinyire ũgĩtua itua rĩa kumagara nĩgetha ũkeyethere, kana mũciari agĩkwĩra rĩu Esi rĩu we nĩ wagimara thiĩ ũkeyethere, hau hakinya rĩ wambĩrĩrie gwĩka atĩa ũtanambĩrĩria kũina? Niĩ ndathire wĩra wa nyũmba ndakĩũrutangire kwa ihinda inene, ndaima hau ngĩiga wĩra wakwa wa hawking. Rĩu wĩra ũcio nĩguo ndakĩrutire nginya rĩrĩa Ngai andathimire akĩhe mũthuri na noguo na rĩu ndutaga o ngĩinaga. Nĩ kwenda tũcoke haha harĩrĩ atĩ wambĩrĩria warĩkia mathomo maku rĩ wambĩrĩria kũruta wĩra wa nyũmba, hihi nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie kana nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie ũkorwo ũkĩruta wĩra wa nyũmba? Hihi nĩ mũndũ wagwetheire kana nĩ wetheire kana nĩ gwĩtwo wetirwo handũ kana nĩkĩ kĩu gĩatũmire ũkorwo ũkĩruta wĩra wa nyũmba? Njuge nĩ mbia ciagire cia gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Rĩu ngĩona handũ ha gũgĩikara nyũmba ngĩra mamu nĩ ngwenda gũthiĩ kũruta wĩra wa nyũmba nĩgetha ngĩonagio kĩndũ, nĩ tondũ mũndũ nĩ agĩkoragwo na mabataro make na ngĩgĩthiĩ rĩu kũruta wĩra ũcio wa nyũmba. Na nĩ tondũ wa mũndũ ũrakwĩrorera hau na hihi we arutaga wĩra wa nyũmba kana hihi nake nĩ arutĩte wĩra wa nyũmba kana hihi ona thaa ici rĩ araiga ona korwo ndona wĩra wa nyũmba no ndĩũrute, hihi ũngiuga wĩra ũcio warutire wa nyũmba rĩ nĩ atĩa wagũthomithirie? Wathomithirio kaũndũ ngĩhota kwĩjitegemea, nĩ tondũ ona ndatiga wĩra ũcio wa nyũmba before ngĩte na mũthuri ndokire ngĩanji kũhoka ngĩiga wĩra wakwa na ngĩambia hawking. So no nyũmĩrĩrie ona ũrĩa wandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba ndakaire wĩra ũcio araruta, gũtirĩ wĩra mũru, arute wĩra na ngoro yake yendete, nĩ tondũ ona ũkĩruta wĩra ũcio Ngai nowe ũgũkũrathima ũhote kwĩigĩra wĩra waku. Nĩguo na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, haha watuĩka hũka rĩ na wambĩrĩria kũrũria tũindo rĩ, mbeca ici nĩ iria wacokanĩrĩria ũkĩruta wĩra wa nyũmba? Nĩ iria ndacokanĩrĩirie ngĩruta wĩra wa nyũmba, ngĩũka ngĩthiĩ gĩkomba ngĩetha tũindo tũnini. Koguo wĩra ũcio wa nyũmba no ũtũme wambĩrĩrie wĩra waku? Nĩguo. Tũgĩikĩria hena rwĩmbo wĩirĩte rũretwo Mwĩhoko, no nyende gũtwĩra no nyende ũtũhutĩrie o hanini kana ũtũtarĩrie rwĩmbo rũu rwĩtagwo Mwĩhoko rĩ warũinire nĩkĩ, tondũ nĩruo ndĩrenda tũikĩrie naruo? Rwĩmbo rũu rwĩtagwo Mwĩhoko ndarũinire nĩ ihinda rĩu ngĩhũka, rĩu njĩtĩtie indo nĩ customer ngagĩthiĩ ona ngethambia nĩgetha ndware, ndathiĩ ndatwara na mũndũ akũhe mũthenya ũgakora nĩ agũtĩria, rĩu ngĩikara thĩ handũ ngiuga kaba mwĩhoko wakwa ũkorwo wĩhe Ngai ona mũigithio wakwa ũkorwo he Ngai, tondũ ngĩiga mwĩhoko waku he mũndũ no nginya agĩgũtĩrie. Rĩu nĩkĩo ndandĩkire rwĩmbo rũu. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV tũthiĩte na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga ĩrĩa ĩkũheaga mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Oho gakuririkania atĩ tũrũgamĩrĩirwo wega nĩ andũ megwĩtwo APRT Sacco na gakwĩra atĩrĩrĩ namba ciao nĩ ũraciona thĩinĩ wa gĩcicio gĩa TV yaku. Tũikĩrie na rwĩmbo rũgwĩtwo Mwĩhoko tũkũinĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Esi Sami. Tũhutĩrie. Tũthũngũri-inĩ tũingĩ njaraganĩria wega mĩtego ĩrĩa nyambĩirwo, Ngai wakwa kĩndegũrĩre, Ngai wakwa kĩndegũrĩre, mwĩhoko wakwa nowe, kĩrĩgĩrĩro nowe, mwĩgitio wakwa nowe, Ngai wakwa ndũkanandige, Ngai wakwa ndũkanandige.
mwiroreri tugacokereria mitambo-ini nie na mugeni wakwa ugwitwo Esi na no akigwa uri aratuinira wega na ni tondu tabarire no ikuheage mwihoko na kirigiriro no akigwa twambirie na rwimbo rwa mwihoko na onawe haria hothe uri ona gukirago ati ni January no nginya ugie na mwihoko muturire-ini ni tondu ungiaga mwihoko ndiu tungiguteithia atia na nikio tukuheage mwihoko na kirigiriro na tondu mugeni wakwa akirio haha tuguthie na mbere tukimuragia ciuria nigetha tuigue uria naguo wini wake riu ambiriirie na tukiigue maundu maria agereire miambato na miikuruko iria acemanitie nayo wini-ini nigetha onawe urenda gutuika take kana we wiriragiria guikarira giti giki aikarire umenye atiriri ni hari gatina no wehoka Ngai gutiri hindi Ngai angiguconora gukumenyithia wega ati turugamirirwo wega ni APRT Sacco na makoragwo kuria Cianda House ni Koinange Street gorofa ya mbere na ya keri ungimacerera kou no umenye maundu maria mega makoragwo magikurehera ni tondu no nyende onawe ukorwo wi member wa APRT Sacco ni ngetoma Kombe Pilot tabarira ni ya gukenga tucokererie kwi mugeni wakwa mundu gwitwo Esi ni turoke handu heho riu tondu no atinira rwimbo na atinira rwimbo rwega uguo no nyende tumenye riu kihumo kia wini waku kana nyimbo ciaku riu ciaku gutua atiriri wi kuria cukuru ri kana ugikura ri ukwiriragiria wini wa Jane Muthoni no kaigua Jane Muthoni ni ajakaga muno na ndengaigua ngiina njigwe nyinite nyimbo take ningakena muno no riu haha Ngai ni akinya handu akuhe nyimbo ciaku wamenyire atia no wage nyimbo ciaku na wamenyire atia ati riu ndi no tungi kejuge ndaikarite uguo ngakira uguo mahinda maria ndaikarite uguo ri ona twe cukuru reke nyambe njoke hau thutha ni twanyitanite turi igitu atatu twe primary na twabanga ni tweciragia uria tungituika inina tukandikaga nyimbo citu uguo kaigua ni twaina tucoka tugagitigana na kuina na ngakenera Ngai ni tondu madam umwe we ni atwikire muini onake ni ainaga riu nie nigetha njoke kwandika nyimbo ciakwa no ukira oguo ona ngithie bara ngaigua hena message ndiraigua ngaigua thauti ngaigua ciugo riu ngehenjia kwandikira nyimbo ciakwa hau koguo we no guthii wathiaga ukaigua kwina ciugo ciroka we ukandika nyimbo tu hihi ni hindi no ururagia tuindo ongiururagia tuindo uguo ngathie ngahuruka handu ngaigua hena undu ndiraigua thiini wakwa ngaigua ringi thauti iyo ni ndaigua ni nyeni ngaigua ciugo icio ndiraigua ni nyeni so ngathie ngandika rwimbo no nyende gukuria atiriri hihi mundu ni agucagiririo ni kiria hihi uracemania nakio kana hihi thina uragerera kana hihi maundu urona nigetha utunge rwimbo ri ni ukoraga atiriri maundu mau mothe ri ni kimwe kia maundu maria magucagiriria wini wa mundu kana magatuma mundu aine rwimbo fulani we hihi hari undu wacemanirie naguo kana situation wari thiini wayo igituma uine rwimbo fulani o tariu rwa mwihoko guo ndauga na ngicoka ngeina rwimbo rwa tha ciaku ngeina rwimbo ru ndakoretwo ngigwa na ngiuneka guoko so ndageragira pain na ihinda riu ngianjia kuga Esi onoko we muniku guoko Ngai no Ngai na tigane tha cia Ngai ndungiriho hau niho riu ndagire no horo wa rwimbo ru rwa tha ciaku ngikirwandika na tareke gucoki thutha hanini utwire atiriri hihi hindi no watunga nyimbo ri na wathi studio ri ni mwaka uriku ndathire mwaka wa 2017 ngithi mweri wa 11 2017 niguo wathikirie gucokaniriria nyimbo no ukiona riu ni uguthie studio na tondu mundu ndagikoragwo oyo nduri tondu ndwagithiete studio yo hindi ngiri wamenyire atia ni ha ungithie studio handu hega rutirwo kindu gitagugucanara ndateithirio ni muthuri umwe tuhuragira keyboard gwitu church niwe ndahurire ngimuria kana no anyonere mundu ungindekondera nyimbo na akihe namba riu ahe namba ngikihurira producer ucio nake ni anyitiriire wega ni tondu ndahingicire koguo muthuri agiguteithia agikuhe namba ya producer no wathi gwe producer ndakuhingicire na no weka wega ni kuhuthira kiugo kiu tondu andu manahingicwo wanakora mundu gukona tari producer mwega ukamwihokera nyimbo ciaku ukamwihokera mbeca ciaku agacoka agakuhura cenga no gakorwo wi mundu murakaru muno koguo no uge kiambiriria giaku kia wini ri ni giathire wega ni wari na kiambiriria kiega ni nyonete Ngai wini-ini
Ndigiuga ati he undu ati muru ngereire through wini ngagoca Ngai ni tondu na gukinya ha nginyite ri no Ngai niguo na no nyende gukuria atiriri miaka yo winite miaka yo iri ukoretwo wi wini-ini ri tatwire miambato na mikuruko iria kana morito maria ucemanitie namo muno wini-ini ungiuga ni mariku Kejuge morito mario kuo ni tondu na guthie studio no gwetha mbia ni tondu rwimbo rwakwa rwa mbere ni ndirikanaga ngiandika ndandikire 2008 so ni nyimbo iria ikarite muno mabuku-ini kinya haria riu Ngai aragiukiria arakindeithia ndirona mbeca koguo kuri ona morito wini-ini ni tondu no ngikona mbeca icio no kuihinyaniria nigetha uhote gutwarithia injiri na mbere koguo urito uria ungiuga muno ni wa mbeca na mundu urenda kuina mundu uraigua atiriri ona nie ni ngorwo ndina nyimbo kana ni ngorwo ndina kioneki kiu gia gutuika muini na ni ngorwo ndina kioneki ati muthenya umwe ni ngarita kure gwa Gikuyu TV ngorwo njikarite ta hau ikarite ngorwo ngihonjwo ni Makumbi Pilot mundu ucio ungimwira atia yo ndimwirire ehoke Ngai ni tondu maundu mothe ni kwihoka Ngai acokaniriria kiria acokaniriria acoke ahoye Ngai tondu maundu mothe ni kuhoya Ngai aguteithie ucemanie na producer mwega utekukuhingica ni tondu twihoka Ngai muturire-ini maundu maitu no nginya mangiagirira thengi muno mundu gutwo ese no nyende gukuria kiuria kingi ni tondu undu wa wini ona ko wina morito ri ndwagite kawega kamwe tu kangituma ugi atiriri ni ni ngutura nyinaga ni na ndigatiga kuina hihi ni kaundu kariko kamwe ungitwira kangituma ugi ati ni wini ni ndikaima no njuge ndikaima tondu nyimbo icio ri ukiina ri ni urathimagwo ni rwimbo onawe ukiruina we mwenyewe no kaigua andu angi na kuhunja ni maraiga nyimbo icio ciaku ni njega ni winite wega cina maguta riu no nyende gutura ngathagiriria Ngai ucio na he kiundu kingi kana he kirio kingi ngienda gukuria ni tondu kuri mundu uthiaga akaina wona aina ri agakorwo ati matanya maria arokite namo wini-ini ri areciragia no kuingira wini-ini na gukigia igweta na ritwa inene na mbia nyingi na agagitiga nginya ona okora aruta wira kundu ri agatiga wira hihi we ni ruta wira ungi nie ni ndutaga wira tondu no ngiruta wira wa huka onjetarire Ngai okienda thime wira no ndirathie naguo na mbere koguo we ndwaigire nie riu kirathi kia ni ndoima kirathi kia huka riu ndigocoka kururia indo aca nie wira wakwa no ndiraruta ngietagirira Ngai ni tondu ona ukiina ri no turakihoya Ngai atuhe fifa ona wini-ini uyu anginyukithie na ndathimire so wira wakwa nie no ndirathie naguo na mbere koguo muini we oraina we tiga guikaraga ati wira waku no gwithamba hau na gwikira tai ugi ati ndukuruta wira ungi no nginya andu marute wira na kaundu ungienda kwira mundu hihi mundu winite agacoka akona ati ni ageririe muno nginya marketing ya nyimbo ciake ni ageretie gutwara TV ni itiganite kana radio itiganite no agakorwo atiriri gutiri kundu araiyukio na gutiri kundu aramukirwo hihi mundu ucio ri ungienda kumwira atia no ndimwirire eyumiririe neterere Ngai na ndakagie na gukua ngoro ni tondu onani kuma hindi yo ndakiinire ri muthenya umuthi niguo ndahota kuona kanya guku gwa Gikuyu TV gacokeria Ngai ngatho so onawe hari ori wiyumiririe ni tondu Ngai ni aroka no atutariria uhoro wigie rwimbo rwitagwo tha ciaku na watwira ati anga ni kugwa wagwite ukaineka guoko no kiuga no tha cia Ngai urabatara rwimbo ru ri ugitunga ri tatwire atiriri maundu mariko mau mathia muturire-ini meciria-ini maku ni undu uriku ucio wakoragwo ugithiruka meciria-ini kenjuge ni ruo ruria mundu ageragira riu ukigua ruo uguo ri ukona ndugutorio ni mamuhuro wa riua riu akira Ngai tiga tu ni tha ciaku Ngai nie ni ingithirite na tiga uranjiguireire thari ni tondu andu ingi ni ugwaga no gatiruka uguo no gakua no nie Ngai akindeithia ngitura muoyo ndiakuire ndionjire so ngira Ngai no tha ciaku tu thengi muno mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tabarira ni ya gukenga kenga twina mundu gwitwo ese thiini wa studio na no akigua uri aratuhe ciugo njega ciugo cia gukumiriria na ciugo cingituma ugie na mwihoko ni ndathi na mbere ngikwiraga ati turugamirirwo wega ni andu megwitwo APRT Sacco aria mekuria Koinange Street ni muci munene wa Kenya Nairobi na ni kuria ni gorofa nyumba itagwo Cianda House gorofa ya mbere na ya keri no macerere
mbere ni undu wa kuheo uhoro makiria na toguo wika no ukimahurire thimu ino 0725656967 kana thimu iria ingi urona gicicio-ini gia TV yaku tukomba kuhumuka na tukuhumuka na rwimbo rwitagwo tha ciaku riria tukuinirwo ni mundu gwitwo Ese Sami wega waku na tha ciaku nicionie injiganite gukwambararia na kugocia andu mamenye wi Ngai kanua gakwa gatigatiga gukiaria oro waku niguonete na ngakuigua Ngai urotugira Ngai wakwa uri mwega mahinda mothe wega waku na tha ciaku nicionie injiganite. Twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu turathi na mbere wega na riu twaingira ikereka-ini ria mwisho nigetha njitikirie mundu gwitwo Ese agikorwo agithie mawira-ini make no akiigua ati we ona aina ndatigire kwendia indo ndatigire kururia indo oyehokete Ngai netereire Ngai atiriri gatakata-ini ka ururia ucio wa indo ri Ngai no ari mutua mundu wina nduka yake hihi nene kana hihi mundu uria tuika mwandikani koguo onawe niwe gwagiage na mwihoko na kiirigiriro no kamenya atiriri kiambia giaku no gikundere no muthia-ini ni guthegea ugathegea tareke tumuhe kanya gaka atire kiugo giake kia mwisho kiria angenda kugana na ithui wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu Ese tukirikiriria andu ni ingi muno makwiroreire andu makwiroreire ri kwi angi marakwirorera o mekenie o makene tu maigua uria uraria na maigua uria uraina makene kuri angi marakwirorera tondu ni marenda guthikiriria rugano rwaku ni kuri angi marenda gukumenya kuri angi makui na maraguthikiriria tondu ni makui hihi na ni maposteire ati ni roka gwa Gikuyu TV na andu acio othe ri no korwo ni kanya utari waheo ga kumera kaundu na tondu muini njugaga muini wa nyimbo cia kugoca mwathani ni ndungata ya Ngai ri ni njui wina utungata thiini waku na ni njui he kiugo ngenda kugayana na andu aya maratwirorera ukimera atia ikimera thiini wa muturire uyu turatura andu maikare mehokete Ngai niguo ni tondu kiugo kia mwiso kina Ngai thiini wa muturire witu tutikone mathino ta megutuigana no reke twihoke kiugo kia Ngai ni tondu twihoka Ngai ni tukona muoyo ucio wa tene na tene nikio nikio kiugo kiria ingimutigana kio thengio muno mundu gwitwo Ese na riu no nyende gukuria atiriri nyimbo ciaku ni njega na ni thaka no kwi mundu ungicienda na ndoe haria hihi angiciruta hihi mundu wenda nyimbo ciaku angiruta nyimbo ciakwa no cione ku YouTube-ini nditaga Ese Sami waingira ku YouTube ndukwaga nyimbo ciakwa na Ngai wa moyo ni kumurathima thengio muno he mundu ungibatara hihi gugwita handu kanitha-ini crusade kundu kesha uguo maundu matiganite nigetha ugakiinire andu ni tondu nyimbo ciaku ni njega reke nyambe ngwirire o haha ati nyimbo ciaku ni njega mundu ucio wa kubatara ri hihi no akunyite no anyite namba ni 07 16 770 233 16 770 233 waiga 0716 770 ege 233 thengio muno Ese tukirikiriria ni kuri hihi andu ugaga atiriri hindi ngaheo kanya ni no ndimacokerie ngatho nginya mitambo-ini tondu ng'ania nanyitirira handu hana ng'ania nanyitirira ng'ania no nyende kumugeithia mitambo-ini ihinda ni riri first thing ningiamba gucokeria producer wakwa ngatho aciamukire hari ari jokerie muthuri ucio ting'ang'a ngatho no undu wa gwitikira kundeithia Ngai wa moyo murathime jokerie my mom na my dad ngatho na ndimageithie nio Peter Ndung'u na Alice Wairimu mekuria mwena wa Mutitu Kandara joke ngeithie my husband etagwo Samuel Masaria Ngai wa moyo murathime ni tondu ni anyitiriire wini-ini muno ngamucokeria ngatho joke ngeithie Archbishop wakwa Frederick wa Ng'ombe Deacon uria twinake ihinda riri uratutungatira Simon Tamuka na ngeithia andu othe IIPC Kahawa West Ngai wa moyo murathime ni tondu ni cirikaga Ngai wa moyo mwende joke ngeithie muthuri ungi we kuria mwena wa Ndarasha
etagwo Mwangi wa Chapo na jeshi yothe ya nduthi niguo plus my brother my sisters no we mwena uria wa kuria Saudia etagwo Bethu Abui ngai wa mwa kurathime muno thengio muno ni ndakena ni tondu wa gutucerera guku na he rwimbo ugutuhingira naruo no utanatuhingira naruo boro uri wetagwo manyenjeire no ni kwenda wambe tutaririe hanini manyenjeire niki rwimbo ru rwenda kuga kenjuge kiandika rwimbo ru ri ona tiete he undu ndathiagira through ni maundu maria andu mageragira ugakora thu ciaku ni irakwenjera marima mariku ni irakwendera maundu moru no Ngai agoka agakuhonokia niguo ugakora thu ciaku ni irakwendera maundu moru no Ngai agoka agakuhonokia na rwimbo ruru tukuhingana ruo no tutanahinga ri ni ngwenda hihi ni tondu wa mundu wa utekwiharireirie na karamu na karatathi kana hihi na thimu yake utucokerere namba yaku ringi ni tondu no nyende mundu akuhe handu uthiukaine ni nyenda mundu ima haha ri akaiga atiriri ndathi gwa Eko TV ni ndateithikire ndugitucokerere namba yaku ya thimu. Namba yakwa ni 0716 770 233 0716 770 233. Thengi muno mwiroreri twendete wa Eko TV murori wa Mugikuyu tugagucokeria ngatho ni tondu wa guo watuhe mathaa maku watuhe matu maku watuthikiriria ni njui hario kaundu waruta kuhitukira kwi mugeni witu wa muthenya wa umuthi ati ona andikitwo wira wa nyumba hau no acokanirie tubeca tuiganona na akiambiria kwiyandika ati ona umuthi uyu ni oigaga atiriri kihumo kia wira uria ndutaga keimire haria ndandikitwo wira wa nyumba na nikio kwiraga atiriri no korwo thomete wina diploma wina degree no warora degree ciaku cie nyumba itie guteithia no ni atiriri we nyihatu wambiririe o kaundu tondu Ngai arathimaga handu hambiririe Ngai ndangirathima handu hatari hambiririe koguo muthenya wa umuthi ni njui no agia na mwihoko na kirigiriro na wamenya ati nducio rwaku ni rwega kuri umuthi ngakena muno na ngacokeria ngatho andu megwitwo APRT Sacco tondu wa guturugamirira wega na ngakwira atiriri APRT Sacco na weri no nyende utuike member ni tondu ni ngwirite kaingi na ngakwira ati mena member 60,000 nawe no nyende utaranirio na umwe wa members a APRT Sacco na no kuhura na beno ni ndu no nyende uhoro makiria 0725656967 kana 0722438198 na wahura thimu icio ni njui ni ukwamukirwo na ngatho ni njitagwo Makombe Pilot na riu ndenda kweherera mundu gutwo DJ Afro Amigos nigetha akorwo akiingira mitambo-ini andu-ina Hassan Park mu Kenya na Ibrahim Mushiri gakwendithiria ugie na miaraho miega tukonana ringi rucio thiini wa tabarire ingi ya gukenga na tukirikireria ni tukuhingirwo ni mundu gwitwo Esi na rwimbo manyenjeire Esi wathie kuria urutagira wira uthio geithia andu acio mururagie tindo nao no kimere Makombe Pilot ni amageithia na ndimendete muno na we karibu ungienda gucoka guku ringi no thimu ukahurira thank you tuinere rwimbo ru manyenjeire Saitani eta ndithie rugendo nimenyete ati nigutoria tondu ndi nawe ndi mutani haleluya mwathani wakwa manyenjeire irima iriku niguo ngweho nigetha athire nabio kiuga ukwigocithia na nie nginya tene